ukorwo na umati ni bengi ya Equity irakuhurira. Riria turakuhurira turikuhuragira na namba imwe tu neo 0763 000 000. Always be sure it is Equity calling. Bururi wothe wa Mugikuyu ugashangarara. Nario imereta itekete. Ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe. Urei mathiro riaku tutikumaga ikuhi. Mutura kuto kayukia tuwakijokania ikinya gwa ikinya ni todo ndugu itu kuma Kirinyaga kiri biro Nyandarua. An increase of 11, we had 17 deaths. Kiro ni magutacokerio makinya mahiu ma kiwatho. Wa television ya Kameme TV mwathireri na njira ya ciiko hoina wa muthenya wa mothe etagwo Agaki wa Muthoni ni na niĩ ndiko ciothe njĩtagwo Kuria wa Gichimu na kunyita ũgeni oro rĩngĩ. Andũ 28 nĩo manĩrĩirwo gũkorwo makuĩte na ũnĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 gwa kahinda ka mathaa 24 mathiru. Ĩno arĩo na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kuringana na gatiba ya Tanzania, suluhu ya gutungata itenda rĩo mbirarũ cia bũrũri ũcio na kũrathũkĩrio mĩcinga tabarĩndi yake ya mbere ta mũnene wa mbirarũ ciothe cia Tanzania. Haha kĩhũthĩra mweke wa kũhinyĩrĩria Tanzania nĩ ĩhandĩte wega na thengia wa gĩkuũ gĩa President Magufuli, kuona nĩ erutĩire gũtongoria kũringana na gatiba ya bũrũri ũcio nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Maana katika kipindi hiki kigumu niwahakikishie kuwa tuko imara, sisi viongozi wenu tumejipanga katiba kuilinda na kuisimamia. Maya nĩ orĩrĩ meharĩrĩria ma kũhurũkia mũtigaire President John Magufuli Dar es Salaam, kuria kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ mwĩrĩ wake ũtanyĩtwo kũrutwo thibitarĩ-inĩ wa mbirarũ wa Luga. Aya, thegio moro wagunya na no tuguthii na mbere tugikurehagira uria maundu 28 ĩgiĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩyo ĩracora mbica ya marũrũ marĩa mũrimũ ũyũ ũcokete namo amu ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mathiru andũ 28 nĩ matoretio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ na gũkinyĩria ithabu rĩa bũrũri-inĩ 1982 gũkũ andũ angĩ 1300 makĩhũrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ o ta rĩu na gũkinyĩria arĩa othe marwarĩte 118,889 ithabu rĩa arwaru othe bũrũri-inĩ. Today's number is not just the highest this year, but is also the highest we have recorded. Nĩ rĩonekanĩte kũguoyohia aingĩ gũkũ mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũtarĩ mũhari-inĩ wa mbere ũkĩonekana gwĩkinyia ceceni-inĩ cia ũheani wa njanjo kurehe njanjo ĩngĩ mweri-inĩ wa kana ĩrĩa gũthecwo andũ a makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 60 na arĩa ũgima wao wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ kuona nĩo maragũmĩrwo makĩria nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ akĩongerera kuga namba ya arĩa othe mathecetwo njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ andũ makĩria ma 80,200. For Health, Mutahi Kagwe has directed that we alter our priority list to cover this very important cadre in our society. Therefore, this distinguished group of people in our society will be vaccinated when we receive the next consignment of vaccines in April.
Kiumia gĩkĩ gĩkoretwo na andũ marĩ igweta magĩkua kumana na mũrimũ wa COVID-19 na kaunti nacio nĩ cianjĩrĩirie kwanĩrĩra mĩtaratara ngũrani ĩrĩa gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ, rĩu mũingĩ ũkĩũrio thiĩ na mbere na gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Mwangangi akiuga atĩ wona mũrimũ ũyũ wathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra, bũrũri ũyũ wahota kũhingwo nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ makĩria. Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Thegio Gathoni wa Ng'ang'a, twĩririkanie mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo. Mũrimũ ũyũ wĩkuo na nĩ ũcokete tafadhali. Twambe tũikĩrie oro hanini tũgũcokereria na hamwe na riboti iria tũgũcoka nacio nĩ ciĩgiĩ kĩgeranio kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. Ũrutwo waku nĩ Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra. No he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩ kuo ĩragera na ofici cia county government nĩ kuo irakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ 300,000 na ciĩ no can you go ũngĩthiĩ thĩ Kinyaha. Bid. Gukire haulu mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda, ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa Paybill ĩkĩra 777 na ngakena nĩ ũndũ ũrĩa tũtwaranĩte wega. Othe mareka kĩgeranio kiumia gĩũkĩte. Carol Bill Dad thengio Lydia Thũmbĩ kĩandĩkithĩria arutwo othe a Nyĩrĩ ũhotani. Joyce wa Sunrise Kĩganjo Thĩko nayo kwandĩkithĩria arutwo a thukuru wa Sunrise ũhotani makĩambĩrĩria kĩgeranio kĩao gĩa kiumia twerekeire KCPE. Nĩ marenda success yakwa no ndume taithano ũguo. Mwĩyariei. Tũkĩamba gũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari nĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkĩria ikinya arũgamĩrĩri a thukuru cia andũ kĩũmbe na arĩa kũrerĩkana atĩ matiandĩkithirie arutwo a kĩrathi gĩa kanana gũkũ iria citanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa kĩgeranio gĩkĩ, Minista wa Gĩthomo George ũtegũkorwo agĩka kĩgeranio gĩkĩ thengia ya moritũ marĩa makoretwo kuo arĩa nĩ hamwe na COVID-19. Arĩ o thikũ igĩrĩ cia KC fully prepared. We've been working hard, and as the wise say, hard work never goes unrewarded. Na otaguo arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi njĩra-inĩ nene yaharĩrĩkĩte kũigana, arutani makiuga moritũ ma kĩng'ũki gĩa corona, arutwo aya gũkandĩkithia maumĩrĩra mega.